thank you muno mwiroreri wa Gikuyu TV ni guthi na mbere na kunyitanira na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya ũrigitani. Ani ndĩmĩtabania njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki. No rĩa ngwĩraga kana ndũrangũririkanaga nĩ atĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩguo ũtongoria mũnene mũndũ angĩrahĩra egũkũ thĩ. Na tũrathiĩ na mbere na kwarĩrĩria ũhoro mũrimũ wa ulcers kana ironda cia nda. Atũra ndagĩtarĩ Daniel Githinji na hau gabere nĩ agatwethera symptoms iria ũngĩkorwo ũkĩona wĩna mũrimũ ũyũ wa ulcers. Ndagĩtarĩ, yes, tũgũthiĩ na mbere na kwaria ũhoro wa symptoms. Tũgũtigĩrĩire hau ũhoro wa kioro. Hihi tucokerere hanini ũhoro wa ku differentiate kana ngũrania kioro kina thakame na kioro kiiru. Kioro kina thakame rĩ nĩ kĩrĩa ũrona fresh blood. Atĩ hihi wahũthĩra kioro rĩ, hihi wahũthĩra tissue ũkona ina thakame, kana hihi thĩinĩ wa kioro nĩ thakame ĩronekana nĩ thakame. Ona iyo nĩyo tugaga ti ulcers. Todo ulcers ndĩngĩkorwo hihi ũrona kahinda kena thakame. No iyo no ikorwo hemorrhoids. Na most andũ aingĩ makoragwo ene hemorrhoids nayo kana hihi nĩ karonda ke njĩra-inĩ ĩyo ya kĩoro karĩa nĩ kahutio nĩ kahinda. Hihi mũndũ ena constipation. Constipation nĩ kũũmĩrwo nĩ kahinda kahutia harĩa nĩ karatarũra njĩra ĩrĩa gatarũra njĩra ũndũ ũkiuma thakame. So mostly nĩ andũ arĩa makoragwo na na constipation. Yes. Koguo rĩu nĩ thakame fresh. Thakame ĩno ĩngĩ mũndũ gũthi kahinda ka black nĩ mũndũ ena ulcers cia duodenum thĩinĩ wa nda. Koguo thakame ĩrĩa nĩ yatuĩka digested. Ona ũkora mũndũ na gastric ulcer thakame nĩ ikũrũka yatuĩka digested o ta ũrĩa ũngĩrĩire irio kana ũngĩnyua cai. Koguo kĩoro gĩaku no gĩkorwo gĩkĩirwo. Most andũ aingĩ matiroraga kahinda kao, but nona rĩu nĩ kairũ. Koguo nĩ kuga mũndũ ũrĩa rĩ iyo nĩ symptom ĩmwe major ya ulcers. Na gũkorwo mũndũ ena ulcers na nĩ iraha bleed na kahinda nĩ karathiĩ thakame no akorwo ena ũgwati mũnene wa tondũ no akorwo hihi kĩaga thakame ya kũigana tondũ ndarĩ na na kĩndũ tũreta thakame nĩ ara bleed na no mo arathi na mbere na complete erathi gwĩkora ũgwati-inĩ wa gũkorwo akĩruci nginya thakame. Yes. Na kĩronda kĩrĩa no gĩtuĩke nginya cancerous. So koguo nĩ tũroraga kĩronda kĩrĩa rĩ wĩ ũgwati-inĩ tondũ kĩrĩa gĩothe kĩngĩhutia kana bacteria ĩngĩhutia harĩa no gĩcenjie form. Yes. Okay. Rĩu rĩ ndagĩtarĩ gũkorwo na stages cigana cia ulcers? Tugaga atĩrĩrĩ ulcers ndĩrĩ at stages. Niwe mwene hĩndĩ ĩrĩa warĩkia kũgĩa na H pylori nĩ ya cause ulcers. Ulcers ĩrĩa rĩ no ĩkinya handũ ĩtuĩke worse. Na rĩu tugaga mũndũ ũcio rĩ no akorirwo rĩu ndarahota kũrĩa irio rĩu koguo no akorirwo arekĩrwo maĩ atritwo ulcers yake atĩa na ulcers nĩ kĩndũ gĩkoragwo kana mĩrimũ yothe ĩhutanĩtie na nda nĩ ĩkoragwo gwati-inĩ mũno wa mĩrimũ mĩingĩ ĩngĩkũrehera hĩndĩ wĩna ulcers. Andũ matige kuona ulcers peke yake no hĩndĩ mũndũ ena ulcers rĩ kwĩ mĩrimũ ĩngĩ ĩngĩkorwo ĩkĩonekana. Koguo ĩna ulcers no ũkorwo kwĩ gwati-inĩ wa mĩrimũ ĩngĩ mĩingĩ. Yeah. Okay. Na rĩu ndagĩtarĩ rĩ mũndũ arwara ulcers rĩ hihi kĩronda gĩkĩ no gĩũke gĩthire biũ kaimana? Yes. Ulcers rĩ ti mũrimũ ta cukari kana hihi ta pressure. Ulcers no tũmũthĩna tũnini no ũrĩa andũ makoragwo hihi makaga take serious. Rĩu hihi angĩkorwo akĩnyua antacid ũgacabaio ũkaigua amokĩrĩ. Rĩu andũ nĩ makoragwo makĩhũthia ũguo until mũndũ ũcio akorwo nĩ akatĩa nĩ aremwo nĩ gwĩka ũndũ. Tarĩu symptom nĩ kwanja kũremwo nĩ kũrĩa especially mũndũ angĩkorwo ti akorwo nĩ atumia ti pregnant rĩ ũngĩanjia kũremwo nĩ kũrĩa rĩ menya hena gathĩna. Symptom ĩrĩa tũmĩroraga mũno among the major symptoms. Ũngĩkorwo nĩ ũragĩa na heartburn maita maingĩ rĩ nĩ wega gũkorora nĩkĩ kĩratũma ũgĩe na heartburn. Ũngĩkorwo hihi nĩ ũrarĩa irio ũgatahĩka vomit kũgĩa na nausea nĩ wega kũmenya nĩkĩ kĩratũma ũgĩe na nĩ wega gũkorwo ũkĩrora itũmi icio cia tondũ icio nĩ itũmi imwe cia symptom imwe cia ulcers. Ũtiganu na symptom cia blood bacteria nĩ gũkorwo nĩ ũrarĩo nĩ mũtwe na ulcers na nĩ ũrathigina. Koguo symptom no gũthigina yaherania na blood bacteria. Ningĩ still no ũkorwo wĩna amwemba
symptoms cia ulcers na cia mweba nĩ ikuanaga ukona tari imwe na still the typhoid na ulcer symptom nĩ ikuanaga but the end of the day nĩ wega tondũ cikoragwo wĩna mweba nĩ ũkoragwo ũkĩturwo nĩ mũtwe na wanyua pain killer rĩngĩ ĩgũkinya handũ ũrĩa ĩrathiĩ typhoid ĩrathiĩ yambatĩte wanyua pain killer ikaga kuruta wira. Yes. Okay. Na rĩu njũria atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ, ũhoro wa ulcers ndoka thibitarĩ na ndaigua rĩu ndagia ndariri icio. Hihi nĩ atĩa ũkũnjĩka nĩgetha ũtigĩrĩre kana ũthime nĩgetha umenyeke kana ndĩna ulcers? Number one, mũrwaru wothe wamba gũtĩ kĩndũ tũreta history taking. Ũkamenya hĩndĩ ĩyo wanjĩra wendo wĩna mũrimũ ũrĩkũ nĩ woka kũrĩ ni ngoka ngĩkoya history yaku ngĩmenye wanjĩrĩria gũturwo rĩ nĩgetha tananjia makĩria ya wanjĩrĩria gũturwo rĩ wanjĩra nĩ ũmũthĩ rũcinĩ rĩ I take that kaũndũ kau nĩ simple ũngĩnjĩra ũkoretwo guo kwa kahinda ka wiki igĩrĩ rĩ nĩ ngwanjia gũkũria nĩ ũthiĩte thibitarĩ ĩngĩ nĩ ũnyuĩte ndawa ingĩ he ndawa ũranyua thaa ici ndĩnayo nĩwe no most andũ manyuaga ndawa ĩtagwo antacid whichever the company but cikoragwo ci antacid ya kũhoreria ruo rũrĩa antacid ĩyo rĩ nĩ ũkĩmũragia nyuĩte thikũ cigana na nĩ gũthimwo thimĩirwo kana heirwo na gwĩtarĩria ndagĩtarĩ ũgakĩmenya hau patient ũyũ nĩ gwĩka test maita maingĩ andũ arĩa aingĩ maranyua ndawa cia ulcers matikoragwo na ulcers andũ aingĩ maranyua ndawa cia mĩrimũ ya ulcers matikoragwo na ulcers nĩ gwĩcirĩria tondũ ndawa ya mbere waingĩra chemist agĩkorwo nĩ kũhĩahĩa ũheagwo antacid antacid ĩyo yaingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ uma na typhoid yuma igũrũ uma na amwemba yuma igũrũ yuma na blood bacteria yuma igũrũ rĩngĩ hiyo ũkaheo antacid na ũkaheo antibiotic wanyua ndawa ici cierĩ rĩ typhoid nĩ bacteria blood bacteria nĩ bacteria H pylori ĩrĩa cosete ulcers nĩ bacteria koguo nona ndawa ĩyo nĩ yatũma bacteria ĩgwe thĩ koguo hihi ũngĩthiĩ gũthimĩra mũndũ ũyũ no wage kũmuona ena ulcers kwa ihinda rĩu tondũ nĩ anyuire ndawa ya hũra kĩ bacteria indo ici ciothe nĩ bacteria koguo rĩ no ndanaheo the right dose tondũ ndegũthimĩtwo koguo hau nĩguo tuga number one nĩ gũthima kwĩ kũhũra mbica ya nda hĩndĩ ĩyo na still kwĩna gwĩka kĩndũ tũreta endoscopy kana colonoscopy test ici igĩrĩ rĩ twĩkaga after gũkorwo nĩ twa rule out mũndũ ũyũ nĩ kũringana na test iria tweka nĩ twa rule out rĩu no tũgwĩka test iria cia mũthia biũ kũmenya biũ kana nĩ ulcers tũtaranakinya hau nĩ mũndũ akoragwo anyuĩte ndawa tondũ test ici rĩ ciĩkagwo mũico kuona case ĩno mũndũ anyua ndawa thikũ mũgwanja rĩ kana thikũ 10 rĩ ndarateithĩka kana hihi ĩracoka thĩ hanini na ĩgacoka rĩu nĩguo tugaga mũndũ ekwo endoscopy after the endoscopy rĩ na colonoscopy test icio cierĩ after those tests tukamenya mũndũ ũcio ũrĩa hana. Yes. Okay. Na rĩu ndagĩtarĩ ngĩũria rĩ nĩ andũ a rika kana nĩ age ĩrĩkũ ĩkoragwo risk-inĩ ya gũkorwo ĩkĩnyitwo nĩ mũrimũ wa ulcers? Ulcers nĩ age ciothe no nĩ tũkoraga andũ arĩa mena ulcers rĩ nĩ age ciothe tondũ kwĩ ignorance thĩinĩ wa Kenya kwĩna kĩndũ tũreta ignorance aigua kaũndũ keho rĩ agapuza koguo kaũndũ gaka rĩrĩa gakinya mĩaka ta ĩtatũ kana ĩna rĩ na hi mũndũ ũcio arĩ na wa mĩaka 20 rĩ lakini na 25 mũndũ ũcio nĩguo gwĩka atĩa kũrora ulcers rĩu tũkona andũ akuma mĩaka 20 gũthiĩ 40 rĩ nĩo tũrakora mena ulcers mũno age yo atĩa tondũ rĩu age ĩno ya kumagia 40 gũthiĩ na igũrũ rĩ andũ nĩ manjigia kwĩrora mũno matigakore marĩ arwaru tondũ nĩ mwanjigia kunanga nĩ ndĩrakũra ndigakorwo na mĩrimũ ya ũrũkũrũ-inĩ rĩu mũndũ akanjia gwĩtigĩra gũkora rĩu nĩ ũkona andũ serious
maroka kurora mĩrimũ yao no mũndũ wĩ andũ me under 18 nĩ kũrĩ nginya twana twĩna ulcers no nĩ tũkoraga hena part ya ignorance rĩu mũndũ ũcio agakorwo we ndaramaka tarĩu ũguo nĩ ũkoraga patient arakwĩra nĩ ngũnyua njohi ndanyua ndawa ĩno rĩu akorwo kona nĩ aramenya atĩ agĩkorwo ndawa ĩno nĩ ngũnyua na njage kũnyua njohi kaba ndawa ikare anyue njohi kwĩna age ya mũthemba ũrĩkũ no rĩu ciakinya nĩ was atĩ ona njohi ũndũ ũkũnyua nĩguo ona patient rĩu magĩũka sawa na hihi ndagĩtarĩ no ũtwerethere ũhoro wa risk nĩ risk irĩkũ iria mwana akoragwo nacio nĩgetha angĩkorwo akĩnyitwo nĩ ulcers mwana mũnini umenyero nĩ bacteria thĩinĩ wa kũfidĩra mwana kana kũfeed kĩrĩa ũrahe mwana nĩ wega kũmenya atĩ mwana intestine ya mwana nĩ hũthũ mũno na koguo ndĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩhũthĩra indo hard mũno stress ndĩrehaga ulcers aca no nĩ twĩkaga mathabu ma mũndũ meciria make ena stress mwĩrĩ wake no ũkorwo gĩitĩrĩria acid nyingĩ rĩu gĩitĩrĩria mũndũ wĩna kĩronda rĩ nĩ gĩkũhĩa igua kĩhĩa no nĩ mũndũ wĩna kĩronda koguo mũndũ wĩna ulcers angĩgĩa stress no akorwo hena thĩna mũno na no ikorwo hitiramũthumbũra for that time no tondũ nĩagĩa na acid ya stress rĩ nĩguo tũkoraga mũndũ ũcio nĩ cianjia kũmũcinacina no mbere itiramũcinaga no ararĩ nacio no ticio ikosaga ulcers rĩu tuge atĩrĩ ndagĩtarĩ hihi nĩ ũgakora wĩna mũrimũ ũyũ wa ulcers hihi no ũtarĩrie mwĩrori nĩ mĩrĩre ĩrĩkũ abatiĩ gũkorwo akĩ-avoid other than njohi na thigara tugaga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ena ulcers amba wambe wone ndagĩtarĩ that's number 1 a confirm number 2 dawa cia ulcers ũkũnyuo gathikũ nini ulcers ikatĩa ethire koguo gũcokerera irio no ta mũndũ ũngĩ wa kawaida koguo ulcers is between kuma thikũ 7 nginya thikũ 30 koguo rĩ nĩ tũkuona atĩ after 30 days rĩ mũndũ ũcio nĩ anjia kũrĩa irio ũrĩa arĩaga ta andũ arĩa angĩ no before then rĩ tũngiuga no nginya ũrĩa indo ciĩna fiber nyingĩ hĩndĩ ĩyo wĩna ulcers tuga ũrĩa indo iria ciĩna high fiber nĩgetha igũteithĩrĩrie gũthondeka bacteria iria iteithagĩrĩria kũfight mĩrimũ thĩinĩ wa mwĩrĩ kana thĩinĩ wa colon okay na rĩu ndagĩtarĩ rĩ no he ũndũ kana he maũndũ ingĩka thĩinĩ wa ndĩ mũciĩ ta rĩu tuge ndĩ mũciĩ na maybe nĩ ta ũtukũ nĩ ndanjia gũturwo nĩ ndogo wa njĩra symptoms icio mũtwe na kĩ he ũndũ test ingĩkĩra ndĩ mũciĩ nĩgetha nyonie kana nĩ ma nĩ ulcers ĩrangia rĩmwe nĩ tũlemagwo kuga symptom kana maũndũ marĩa ũngĩka wĩ mũciĩ thĩinĩ wa mĩrimũ nĩ nyitanaga ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa tũrathima mũndũ wa pressure mũrimũ wa pressure ũkoraga ta hwaĩ here indo ararĩire nda ĩramũthũkĩra mũthenya agĩkinya ũtukũ rĩ pressure ĩranjia gwĩkata kwambata koguo nĩgetha pressure yambate ũmũthĩ kĩrĩa ũrarĩte ira ĩkũdepend na kĩrĩa ũrarĩte ira koguo nĩ ndĩrekire atĩa ĩrathũkire ona mũrimũ wa cukari ta nona mũndũ wa cukari ũmũragia atĩrĩrĩ ũkĩmũthima nĩ ekũrĩte ũkũrĩte mathaa maigana nĩgetha ũmenye cukari wambata nĩkĩ kana hihi thĩinĩ wa mathaa 24 rĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũgũcemanĩtie naguo rĩu ũkamenya akwĩra hihi nĩ ngũrĩte irio fulani ũkamenya irio iria ararĩire nĩcio ciambatia cukari ũmũthĩ koguo mũndũ ũyũ ũngĩmwĩra hihi na nĩ ũtukũ na nĩ anjia hihi rĩngĩ kũigua nda ĩkĩhĩahĩa ũmwĩre nyua karia na rĩngĩ ti kega mũno na cukari mũndũ ũcio nĩ wa mũtwaro ũgwati-inĩ mũnene nĩkĩo tugaga nĩ wega gũkorwo tondũ rĩu maũndũ nĩ mahũthĩte nĩ wega gũkoragwo na harĩa ũrĩikara rĩ he clinic ũngĩteng'era na hena means cia ũngĩthiĩ ũtukũ ũcio ndũkahũthĩrĩrie mũno kabote ũtukũ waku ũsave life yaku na ndũkagerie kũhũthĩra kĩndũ tũreta home tugaga home remedies tondũ home remedy no ikorwo igwati tondũ hihi ndũramenya nĩ mũrimũ ũrĩa ũrĩkũ naguo harĩ patient ngoretwo ngĩrwo ũhoro wake
arakoretwo na malaria na nĩ arĩ cukari koguo rĩrĩa ndagĩrĩre malaria we to nĩ thecaga ongereire ndawa nyingĩ ũrĩa ongereire ndawa nyingĩ cukari ũgĩthiĩ thĩ makĩria malaria na mũrĩ magĩthiĩ na mbere na kũmũthumbũra nginya ndagĩka ĩrĩa rĩu tondũ report nginya family nĩ ya cukari rĩ atekũigua atwarirwo ICU rĩu andũ rĩu hara nĩ gwanjirie gwĩkwo test gũkĩoneka nĩ malaria koguo nĩ wega tũrona nĩ wega gĩthimo hĩndĩ ciothe mũndũ ũtaneciria kũnyua ndawa ona ndagĩtarĩ agũthime after gwĩka test cigana ũna rĩ arura uti kana nĩ ulcers kana nĩ mũrimũ ũrĩkũ wĩnaguo tondũ waga gwĩka ũguo nĩ ũgwĩkora ũgwati-inĩ mũnene. Okay, sawa sawa. Mwĩroreri wakwa mwende nĩ ũragĩthiĩ na mbere na kũiguĩra kana kũgĩa na ũmenyo wĩgĩmainie na mũrimũ ũyũ wa ulcers kana ironda ici cia ulcers. Nĩ ironda cikoragwo cikĩgia andũ makaigno mũno makĩria makauga no kaũndũ kanini no kaũndũ kahũthũ no ndũkariganĩrwo kwĩna ũgwati mũnene wa kũigno mũrimũ ũyũ wa ulcers. Koguo nĩkĩo ndĩrakwĩra ũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmenya maũndũ maingĩ megemainie na mũrimũ ũyũ wa ulcers. No ũngĩkorwo na kĩũria kana ndũmĩrĩri no twandĩkĩre ndũmĩrĩri kũrĩ namba ĩyo ĩrĩ screen-inĩ yaku kana gũthiĩ ya Facebook page niyo Gikuyu Television kana yakwa kĩũmbe niyo Wanjeri wa Kariuki reke tũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ